As I said earlier, uthuthuria ucio uria wekirwo gatagata-ini ka mweri kenda na mweri 26 Januari kaunti-ini 41 uronania ati githurano kingi kwa umuthi President Uhuru Kenyatta niwe ugihotana na gicunji kia 47 harĩ 100, arumirirwo mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga na gicunji kia 30, kuonania ati President Uhuru ndagikinyia gicunji kiria gikoragwo gikendekithio ni watho. Uhuru akinyitwo mbaru muno ni aikari ya Central, rugongo rwa bururi na Rift Valley. Raila nake akinyitwo mbaru ni aikari ya Nyanza, Nairobi na Gicũa-inĩ. Kalonzo Musyoka ena gicunji kia 6 harĩ 100, nake Musalia Mudavadi ari na gicunji gia 3 harĩ 100. Uthuthuria ucio ningi uronania ati gicunji kia 25 harĩ 100 kia andu aria moririo ciuria marenda Raila atigane na uteti, aingi ao mari arumiriri a Jubilee. Hakuhi nuthu yao marenda Raila aikare uteti-ini, na aria marenda Uhuru atigane na uteti-ini gicunji kia 12 harĩ 100. Ciĩgiĩ no uroneka ta agatuĩka president, uthuthuria ucio uronania ati gicunji kia 45 harĩ 100 kirona Raila ta atagatuĩka president. Gicunji kia 37 gitirona deputy president William Ruto ta agatuĩka mutongoria wa bururi, na gicunji kia 40 gitirona dalili cia mutongoria wa amani Musalia Mudavadi ta agituĩka president. No gicunji kia 6 harĩ 100 kirona mutongoria wa Ford Kenya Moses Wetangula ta agituĩka president. Undu uria urathukiria President Uhuru Kenyatta kuringana na uthuthuria ucio wa Ipsos ni kuhotoma kwa haro ya ungumania. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Macharia wa Mugo.